much, Pastor Ruth wa moyo rwĩmbo rwega mũno nĩ Ngai mũrathimi na ĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda wakĩhoya wanĩrĩire ona niĩ ndathima o rĩngĩ Ngai. Rwĩmbo rwega mũno rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Tuesday the 19th of July 2022. Good morning. Ndĩrehoka nĩ ũraire wega na warahũka wega. Ngai nĩ akũmenyereire na agakũrathima. Niĩ nĩ njĩkĩte magegania akamenyerera ngakoma wega na ngarahũka na njĩra njega na ngamenya na ngataũkwo ti kawaida. Acokeria Ngai ngatho nĩ kũndathima makĩria karathima mũthikĩrĩria wa Kameme kũna kũna Kenya na kũraya na Kenya makĩria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩcanjamũka nake kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa mũgwanja. Ngai atũrĩa kũrathimĩte. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Karibu sana silent listeners, diaspora, we love you so much, we appreciate you. Karibu na niĩ njĩtagwo Baby Tall. Yes, madam, nanjita okay, original mitambo kama kama mwige. How are you? Very very nice and very okay. And very flabbergasted. Flabbergasted. Nĩkĩ ndĩraigua mũgambo waku ũmũthĩ waria ũguo? Oh, ngaigua ũrĩa ũrandaria. Ũkaria ta kairĩtu. It's about as flabbergasted. You're not authoritative. Yes. Yes. Flabbergasted nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio na hinya wa mwĩrĩ. No ndũraiguĩka. He mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, ndĩna hinya wa mwĩrĩ, ũkona nĩ hararega. Niĩ nyendaga rĩu ũkaruruma. No ngiuga atĩrĩrĩ, ndĩna hinya wa mwĩrĩ, na ndĩ mũrathime, na inyuĩ mwehere hau, inyuĩ herai hau, herai hau inyuĩ. Nĩguo gakĩruruma. Ngĩkĩruruma atĩa gũgũkĩra? Gũkaigua kanyũmba ĩno rĩ, ĩna mũthuri. Rĩu kũraiguĩka tarĩ atumia erĩ maracanjamũka. No arie wega, ũraire atĩa? Ona tũkĩaragia, ũraire atĩa? Niĩ ndĩ mwega. Ndĩire ũguo horizontal. Ũguo horizontal. Na ndinarota. Ndinegarũra. Ndineigua. Ngacokeria Ngai ngatho tondũ na githĩ kĩu ti kĩrathimo. Kĩu nĩ kĩrathimo. Kwĩra kĩ ũguo atĩ ũkeigua o gũgĩkĩa rũciũ rĩ. Ndeigua thaa igĩrĩ. Shamelessly. Rĩu niĩ ndenyua water papa papa. 1 2 3 1 2 3. Ndadeal na 1 2 3. Nĩ niĩ ũcio na gũtikiuma na traffic. Acemu nĩ mararuta wĩra mwega Kiambu Road. Rĩu ndiyagĩũka tũcanjamũke. Wagĩũka wega. We woka atĩa? Na niĩ ndoka o wega. Na wĩna burana njerũ. Thank you very much. Thank you very much burana. No ũguo waria. It's a new one. It's a new one. Thank you very much. Burana wĩna njerũ. It's a new one. Now you're looking very good. Yeah, thank you. Very, very, very good. Yes, yes. Ready to work. Yes, ready to work. Yes. Na we nĩwoneka wĩ ready to work. We ũhanĩtie tũrambata kwa mweri. Ĩno heho reke ngwĩre. Ndĩrakwĩra njohete nginya haha hetagwo ngingo. Nginya ngingo ũguo? Tondũ ngiuma nĩ ndarora gĩthimi kĩa heho gũkũ nĩ 13. Ikũmi na kĩ? Degree Celsius. Gĩthimi kĩu gĩkĩrĩ thĩ biũ. Gĩ thĩ nĩ ta rĩu angĩkorwo gũkũ kũhiana ũguo kĩna ngobu rũcinĩ tondũ gũtirakorwo na heho mũthenya no nginya ĩthiĩ nginya ta ithano, ĩthiĩ nginya kenda ithano. Haiya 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 haiya. Nĩ ũmenye ĩkũheho ũguo ona nĩ ũremagwo nĩ kũhuhia ũtukũ. Nĩ ũkũremwo. Nĩkĩo ũiguaga andũ kwĩna heho makoma makaga gũkĩra. Koguo wakoma no ũgokĩra ũgacokeria Ngai ngatho and we keep warm. Otherwise na niĩ ndĩ chonjo. Kũrĩa gwitũ ngoma tubu maũndũ me sawasawa. Rĩu nĩ wanjia kũruruma. Na nĩ ndĩraharũrũkirio wega. Ugaga ũrurume throughout. Now. Ngugĩte atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩna ihoego gũkĩra rĩ. Ũkugĩte atĩa? Ũrurumĩrie kidogo. Hanini. Kidogo. Noguo tũgũgĩka. Rĩu twatigana rĩ, niĩ ndĩragĩthecire kũrĩa ngoma tubu. No mũndũ athingĩrĩte nyũmba. Nĩ heho ĩyo. Nĩ heho. Ithuĩ ndĩra athuri maigana ona hau. Nona haha kĩrĩa haha harugagwo hatheragwo mĩtura. Hau next. Twakĩria o kamwaki hau ũguo. O mũbangaice. Nĩ bangaice hau ũguo mathaa mathiange. Ĩyo ya bara nĩ ũrĩaga? Mĩtura. Ĩyo ya bara? Nĩ mwega. Nĩ mwega. Ũrĩa wĩkaga nĩ rĩrĩ, ũcio wa mũndũ ũcio rĩ, niĩ ndaugire ndikarĩa. No ĩno ĩngĩ he andũ ũgathimĩra mũtura, ũkona ũrĩa atukania. Wa nyama kana wa thakame? Ũkarĩa. Wa nyama ona wa thakame. Niĩ nyendaga ndĩramenya harĩa ũrarugĩrwo. Tondũ nĩwendete mũno koguo no ũndwarie mũno. No ona mũhĩndĩ exhauster no akuonie harĩa mĩtura ĩthondekagĩrwo mĩtura mĩega. Reke ndĩe ya Kamau. O ya Kamau? Ya muhĩndĩ ndũkwenda? Aca thank you. Na rĩu arega wa mũhĩa wa mũhĩndĩ nĩkĩ? O ũguo. Reke ndĩe harĩa njũĩ. Haya mũhĩndĩ kĩrĩa ĩyo. Reke tũrĩe ha Kamau. Mũthuro mwega ũngĩthondekwo wega rĩ. Ta kũheo wa thakame ya gacui kana ngũrwe. Harĩa mũhĩndĩ arĩaga rĩ. Aca thank you. Thank you. Reke ngagũkĩra naguo. Thank you. Actually that is for now ndirarĩa nyama. Otherwise. Reke gĩconjo. Magĩota mwaki. Twagĩota mwaki. Arĩa mĩtura arĩa mekũrĩaga. Twarĩkia hau. Gũtiga tukire. Niĩ ndigĩthece kũrĩa. Kũrĩa ngoma tupu. Ningĩte rũthĩa ũguo na ngime ya kĩndũ 30 40. Rũu nĩ ngũrĩa, rũu nĩ ndĩaga. Rũthĩa nĩ rwega. Ona mũtwe nĩ ndĩaga harĩa walkabout. Ona rũrĩmĩ thĩ ũcio ndirĩ no ici ingĩ cia nda. Aca reke njeterere rĩrĩa kwĩna iruga. Ici cia nda ndũkwenda? Aca. Nĩ sawa sawa. Mwagĩingĩra toro. Niĩ ndakĩrekia toro ũguo. Reke ngwĩre. Heho yuma kũu. Ndũgĩcokie mũtumia. Ona ngĩũka ndangĩndeithia. Ona rĩrĩa tũrahe thũgũnũ indo mũndũ akomaga hake hake. Mũndũ nyũmba yake yake. Nĩkĩ? Nĩ ũrĩrĩ kũnyiha? Aca nĩ haro. Haya ũtukũ. Mastresi. Mastresi ũrĩa kũhana thikũ ici. Ngũkomete ũguo ũkaigua kũ na toniĩ. Ona athuri arĩa angĩ nĩ kwĩyũmĩrĩria meyũmĩrĩragia na atumia kwĩyũmĩrĩria. Makana makaga kumbũra maũndũ. Niĩ ndaugire ndigũkira. Njũragwo hau nĩ mũtumia ndĩhorereire. Aca. Ningĩ tũtingĩgĩtĩkĩra ningĩ atĩ ũgĩthire. Ndĩikarithĩtie ngaigua ũtukũ na nĩ thaa ithatũ. Ihati rĩa nda. Ngaigua ka. Ndũkwaria. Ndaigua nĩ tũrendwo mbeca. Ihati rĩa haha. Ha. Haha hotero. Can you imagine? No ũngĩona haha kaba kaba kwĩthema. Bata wa kunwo mbaru. Ciunĩke cigũthece ngoro. One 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 one. Rĩu akoma. Niĩ ndakoma. Na heho. Na heho nĩ ndakoma. Ndĩakunĩka biũ. Gũtirĩ handũ hauma hategũkunĩkĩte. Hana ũũ na nguo. Ndegonya taci. Ũngĩgonya taci. Heho nĩ makagekora. Wegonya. Ndegonya. Thaa inyanya na nuthu rĩ. Ndaigua kamũndũ gokĩte. Wai, kaumĩte na kũrĩa barabara. Nyumire kũrĩa nyumire. Njoke nguĩra haha. Kuica mimi. Goka kaingĩrĩte kamũrango ka ngĩti. Kaĩ mũtakanyĩraga ngĩti ĩno na inyuĩ karĩ cioro. Etagwo karohoro. Ai, ndĩkanyĩragwo karĩ kĩoro. Andũ mateire kuburi. Mũndũ aneo cabirĩ ahingũra rĩ athiĩ akariganĩrwo. Na nĩ twarutithĩtie. Tũkiuga gaikare ũguo. Ndĩkĩhatithagio karũthĩ gĩkĩ. Rĩu gokire kaingĩrĩte pa kaingĩra mburoti. Ona ũrakĩhingaga wa mũico ũtanagĩcokia wega. Kaingĩra mburoti no no ka mburoti ĩrĩkũ? Nĩ ka mburoti ĩyo. Athiĩ kaingĩrĩte nyũmba yake. No niĩ nĩ nyumire. Ndenda kũmenya nĩkĩ kĩu gĩteng'eretie mũthuri ũcio. Na bahati yakwa ndĩ handũ igũrũ. Ndaikia ritho. No ti mũndũ. Haya, nĩkĩ ngui? Either ngui, noru, kana hiti. Rĩu mĩena ĩyo nĩ rĩ hiti. Gũcoka na kũu. Ndauga haha niĩ ndikuma. Ndamba ndacũthĩrĩria rĩngĩ. Ndona nĩ ma nyamũ icio rĩ, cuma igĩrĩ. Coka nginya kagĩti-inĩ. Haya. Ciarora ũguo. Coka cianjia gũthiĩ. Ndaikia ritho. Ndĩ igũrũ ndauga kwenda huko. Nĩcio rĩu ndona nyone nĩkĩ. Ciagarũrũka ũguo. Ndaigua. Icio nĩ hiti. Na githĩ gũcoka mĩrĩngĩti-inĩ no ũtindĩkĩrĩre mĩtũngi ya maĩ mũrango-inĩ. Ũrakiuga atĩa na ndindĩkire ũrĩ guo mwenyewe. Woka wahinga. Nĩguo yakĩinũkĩire nyina nĩ haku. Thagiri na thitobu ciothe ciĩ mũrango-inĩ. Niĩ nderekia wega. Rũciũ ndauga nĩ gũkĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũnjĩrire. Na gũtirĩ mũndũ ona ũiguire. Tiga niĩ. Rĩu nĩ kũharũrũka rũciũ ndeharũrũkia harĩa hakarwo ndeharĩria. No gũtirĩ na mairia. Gũtirĩ aca. Tondũ ndingĩenda wage kũroka. Waharũrũka. Niĩ ndaharũrũka. Ndathiĩ kwa mũthuri ũrĩkũ? Ndagũthagũtha. Ona ndanahinga ndahingĩte mũrango ndakanyĩrĩte. Ndagucia kamũrango. O ũrĩa araikarĩire ũrĩrĩ ũguo. Aramakire. Aramakire. Ta metha. Ndararia. Ndamuria karohoro karohoro kwahana atia karohoro ndekwaria. Haya. Rĩu niĩ ndagĩta andũ tũkĩmenya nĩkĩ. Arabu kwĩna heho no mũgandu. Tauga nĩguo atwarĩrie rĩ atue nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ mũndũ amakĩte rĩ endaga kũringwo na maĩ ma kĩraĩ mahehu piũ. Haya. On top of araigua. Arutĩtwo cati ũhinge kogo rĩmwe pa. Haya. Hakiri kahingũka tondu hega chemical gakoragwo thiini wa mutwe kendaga guthitũrwo. If not that, if not that, ruhi rwega rwa guototia pa ari kuigirira hakiri cinaine. Riu no ngihota kuinainia hakiri kuu uguo kwarorwo kuonwo atia no chairman ngithie kumuigira ruhi rwa ruototia uguo ri kaundu ka ngathĩti hakiri rekarekie tigana nake ndukamuhutia gwe anjie kwandĩka statement akonania gweteria ndimumanie ũngĩthiũrũrũkio gũkũ wĩ buti ya Subaru ũmenye we nĩ haku buti ya Subaru eni ũngĩcoka gũthiĩ kũmwĩhutĩrĩria hau agĩe heart attack we kathoma ngathĩti wathiĩ ũĩ atĩa na niĩ njohwo nginya mo ndakwĩra ndakiuga reke haha rĩ ona kamũndũ ka ngathĩti nĩ kũndeithia kangĩndeithia reke njigue nake mũthikĩre egũikara atĩa handĩkĩtwo gataraga haha mbere atĩ thiũrũrũka ũrĩa ũkwenda gũkũ ũgĩtũrumaga ũkĩrumana ũrĩa ũkwenda no o ngui na mũthenya wayo waku rĩu nĩ mũtũgu Wambukati rĩ kwĩra Sonko ũthiũrũkĩra gũthiũrũrũka othe ũkĩendaga ũkĩrumanaga bũrũri mũgima o ngui na mũthenya wayo waku rĩu nĩ mũtogu. Rĩu nake rĩ nake Sonko ũyũ rĩ rĩu ti akenjĩrie gwĩbanga na enda gũthiĩ kũrĩa ICC rĩu ICC marega atuĩke gavana wa kũrĩa Mombatha rĩ rĩu cira ũcio no ũcirĩirwo matu-inĩ. Aya nĩ agĩtigĩre Ngai nĩ atigĩre Ngai ũhoro ũcio waingĩra na thutha waingĩra harĩa thutha ĩno ĩtagwo Kenya na Kanairo handĩkĩtwo wega ta wega we tiwe mwega tu nĩ tũrakuona no ndakwĩra wahenania rĩngĩ no ngumbũra maheni mau mothe njoke njoke gwaku. Aya aya kabando wa kabando kwĩra Dr. William aya there we tiwe mwega tu mahenia biũ no henania rĩngĩ ngoka kũu gwaku na no ngumbũra. Aya koguo he ũndũ oĩ koguo kabando kabando rĩ harĩ ũndũ oĩ koguo kabando kabando onake rĩ nĩ oĩ maheni nĩ marĩkũ na manĩrĩkũ na manĩrĩkũ acio nĩ matwarane nĩ matwarane nĩ megũtũtarĩria waingĩra gatagatĩ na ihenya ngũgũtaima handũ gatumainĩ ũguo. Aya rĩu na gatagatĩ-inĩ ngũgũtaima handũ gatumainĩ ũguo ũkirĩte ũhĩtũkĩte ngũgambie na kĩndũ ũtaramenya kwa aya ũtumbũke Ngai wehererie bũrũri ũyũ ngoma. Aya Pastor Ng'ang'a rĩ kwĩra Wanjakoya aramwĩra atĩa ngũgũtaima handũ gatumainĩ ũguo njemete kũgambie kwa na kĩndũ ũtaramenya nĩ kĩ na ndige nĩ watumbũka bũrũri ũyũ rĩ wehererie ngoma. Rĩu ona andũ matiramakio nĩ ũrĩa Wanjakoya egwĩka ũhoro ũcio nengeretwo Pastor Ng'ang'a Pastor Ng'ang'a arute wĩra ũcio no nĩ nĩ akĩrĩ o macira ma mĩthemba ĩyo. Haya nĩ arĩ koguo nĩ kaũndũ amenyerete we ũmenyerete rĩ ruta wĩra ũcio. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ democracy rĩu mũndũ rĩ aigua ndarakenio nĩ Wanjakoya kũrĩa arĩkenerio nĩkuo rĩ akarutĩra kũrĩkũ akarutĩra kũu ĩni tondũ onake arĩ o maũndũ make ona Ng'ang'a ũyũ tũkĩigua no arĩ sarakasi ciake nyingĩ mũno ndahũaga magoti-inĩ koguo rĩ nĩ kaũndũ amenyerete nĩ ta nũgũ iria cia harĩa Naivasha ĩgathekerera ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa ĩcũnũkĩte na ndĩthĩ ndĩrĩ ona kĩ nayo ĩno ĩngĩ nayo ĩrĩa ĩratheka ĩraita thakame nĩ gũcũnũka anyita rĩu nĩ nũgũ ĩrĩkũ rĩu haha ĩreka atĩrĩ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nũgũ ici cierĩ rĩ.